rathimio na mbarario na tugirio ingo ciothe ona mahinda maya turathi na mbere na kwenyura na mugato wa muoyo uyu umite mariko-ini ma Jehova tugithi na mbere na kwiririkania kurumia mwathani gutwarana nake ona twijera tutikana kwe ngoro tuthi na mbere na kwirigirira Ngai uyu utuiguaga tondu ndari kiara gia gute mahoya no kuigua amaiguaga. Rekei tuthome kiugo kia Ngai Atumwo 12 kamuhari ga gatano. Atumwo 12 kamuhari ga gatano. Nundu ucio Petero akihingirwo njera no kanitha ni wahoyaga Ngai utegutigithiria niundu wake. Kanitha ni wahoyaga Ngai utegutigithiria. Kei tuhoe. Ngai mwene thana ninge mwene otugi ndugitwaririe tondu tukite hariwe tubataritio muno, tukite hariwe turi anogu utunogore, tugoka hariwe turi ahotu utuhunie, tugoka hariwe turi anyotu utunyotore. We Ngai uhorohanagia itikira gutuhoroheria mathina maitu na undu wake Kristo Jesu uciariwe mwathani ona ninge muhonokia witu. Amen. Jakubu ni arikitie kuragwo na Herode akiona uhoro ucio ni wakenia andu, koguo agitumana nake Petero akinyitwo na agikio korokoro no tondu kwari mahinda maria ma thiguku muthamaki akiuga ni agweterera thiguku ithire nigetha acoke orage Petero. Na riria Petero ari njera ntondu wa gwitikia gwake, ntondu wa kurutira Ngai wira naguo kanitha ni kuhoya wahoyaga, nake Petero agikoma toro onari gatagati ga thigari. Ni wega ngwire gitumi kiria gitumite wikare wina thayo ni tondu he mundu urakuhoera. Gitumi kiria gitumite mundu ucio ngeikare na thayo ni tondu we ni uramuhoera. Petero ari njera etereire kuragwo no gukoma akomaga tondu kanitha ni wahoyaga utegutigithiria ni undu wake. Petero ejera makihoya matuku magithio mathirite nginya tuku wa kuroka kuragwo gwake no mahoyaga mategutigithiria. Gukenda gwikwira atiriri muru na mwari wa ithe witu ndukanatigithirie kuhoya Ngai ona gikorwo ni urona ta matuku marathie mahitukite, ona gikorwo ni urona mahinda ta marathie manyihite, ona gikorwo ni urona mwanya wa kuhitukira hau torathie ugituikaga mukunderu, ikara witikitie Ngai, ikara mwihokete no hoe utegutigithiria. Kanitha wahoyaga utegutigithiria ni undu wa Petero ona akiroka kuragwo no mahoyaga. Ndu wa kere ni ati Petero riria akomete gatagati ga thigari icio igiri ohanitio nao nigetha hingo ciothe nyagunyia nao makarahuka. Hindi iyo arutite nguo ciao muthenya agatigwo na nguo huthu cia toro. In other words, ari na thayo ni aiganire na no gukoma akomete na agakoma toro munene tondu ona muraika agiuka na kuguothe gukaihura utheri we ndaigana gukira ari o toro. Ni kuringaringwo aringaringirwo ni muraika nigetha arahuke nigetha okire, nake muraika akimwira arahuka. Ni wega tuikare tumenyete o haria turi o maria turagerera ona angikorwo twi hatikainiri twarahuke tumenye mwathani ni igwite mahoya maitu, tumenye mwathani ni egutuhotanira. Biashara ni kwarahuka, micii ni kurugama wega, ugima wa mwiri ni ugutucokerera, ucamba wa wira wa Ngai ni uguthi na mbere na kugia iguru ritu, hinya wa kumutungatira ni ukweruha. Twaikara tumwihokete ona tumutanyite Ngai ucio kiarahuke. Undu wa keri wihumbe kwarahuka kwake erirwo ambiohe mucibi, agicoka akirwo ekire iratu, agicoka ekire githii kia iguru nigetha ikare mundu withagathagite. To kwarahuka to kwigua ni gwithagathaga nigetha tumagarire Ngai uyu utwitite, nigetha tumagarire Ngai uyu tuhoete, nigetha tumagarire Ngai uyu utwendete na wendo munene. Ni wega na ni kihoto
guikara wihumbite. Undu wa gatatu akirwo nyuma thutha. Nake Petero ndaigana kuhinda, tondu mahinda maria arahukire minyororo yake ni agathukire na akiohoka. Kwarahuka gwitu nikuo gugutuma tuhote kurumirira Mwathani. Kwarahuka gwitu nikuo gugutinira guoya wa kumenya ti kuria tumite gugutuma tuthie na mbere, ti githomo gigutuma tugacire, ti micii itu maritwa maitu abana, ni guikara twitikitie Ngai, ni guikara tumwihokete, tondu minyororo ya gutuohania na maundu ma tene, minyororo ya gutuohania na muthiro, minyororo ya gutuohania na minyamaro, minyororo ya gutuohania na mathina ni migathuku, ni miohore, turiohore, turumirire Muraika. Acio mari eri mamurorete, na kwari na angĩ 16 na agithie makihituka a mbere, makihituka a keri, nakio kihingo ona gikihinge tondu wake kurumirira Muraika gikihinguka. He maundu matatu gwenda kugweta iguru rigie rugendo rwitu rwa witikio ona tukihoyaga Ngai uyu. Undu wa mbere, rugendo ti ruhuthu. Petero nyonaga thigari, no Muraika ndamwirire ndamuhurigie akimukua, amwirire nyuma thutha, nake akiambiriria gukinyukia, tondu uhoro wa witikio ni wa gukinyukia, ni wa guthie na mbere, ni wa gutacukia, ni guthie tuthongete twirigiriire Ngai ucio. Ngai ucio tuheaga kirigiriro, tikuga rugendo ni ruhuthu, thigari tieherithio, ona kihingo getiahingukire enjera, kiahingukire akuhiriria. Koguo ni wega tumenye rugendo ti ruhuthu, no turumirire Mwathani, no tugutorania. Bendera ya Mwathani ndiri hindi igatorio. Undu wa keri, uhoro wa kurumirira Mwathani ni muceke. Tutingeiganira na maundu maingi, no muhaka twiyaure maundu macio mangi, tutigie witikio, tutigie kirigiriro, tutigie itanya rieru ria kwihoka Ngai ucio, ati o haria twathie tondu agereirio gacira gaceke kuu ituraini, gacira gaceke nigetha kinye haria athiaga. Gacira ga gututwara iguru ri ni ka mutharaba na ni gakunderu na ni gaceke. Tutingeingira na unduire, tutingeingira na mutugo, tutingeingira na maundu matiganite, tukuiganira turi ona witikio. Witikio korwo wi mbere, witikio korwo wi iguru, nigetha maundu macio mangi maiganire mubango-ini wa Ngai. Ningi undu wa gatatu ri, ni tukubatara kuonererio njira ni Muraika. Muraika wa Ngai ucio Ngai areketie nigetha tuonererie haria twagiriirwo ni guthie. Na ringi no tuone tari kurota, tondu kamuhari ga 11 gatumwo 12 niho Petero ekuga ti theru. Riu ni nyonete, riu ni menyete ati ni Ngai udekanirie, ni Mwathani utumanite, ni Mwathani ujohorete. Twarumirira Muraika no tugukinya. Ti andu, ti mutugo, ti mubango, ti githomo, kurumirira uria Ngai areketie. Rugendo ti ruhuthu, no ni tugukinya. Rugendo njira ni njeke, no twaikara turi thiini wayo, no tukagacira. Tuonererio njira, rekei tumirumirire, nigetha micii itu igacire. No woneke to taramenya, no woneke to rigitwo, no waikara urumirire Mwathani, bila shaka yoyote no ugukinya kuria Ngai arenda. Rekei tumume thutha uyu utwitite. Rekei tuhoe. Ngai mwenetha na mwene utugi, ndugitikire gutuhe ucamba na umiriru na witikio tocio wahete Petero, ati ona ari hatikaini ni akomete, ni aiganiire, tondu no waiguaga mahoya maria mahoyagwo. Tuteithie kuhoyanagira, tuteithie kuyukagia mahoya, tuteithie guikara tukumete thutha na tuguthingatite ni undu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene hinya wothe arotura muhotanire,
Ngai ucio mwene utugi na utana arotura mutana heire na ningi amutugite. Ngai ucio mwene irathimo ciothe arogitura murathimite inyue hamwe na aria mwendanite nao kumanagia na riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Hoyanira na wiyukie mahoya. Eni.